Rĩrĩ thukuru iracokereria kiumia twerekeire arutwo ma kĩrathi gĩa 8 na form 4 makĩbarĩria gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE na KCSE. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa komishoni ya kwandĩka arutani Nancy Macharia nĩabete mũkana arutani arĩa manyitanagĩra na arutwo barĩ wĩici wa igeranio, akiuga nĩ mũtugo ũtangĩtĩkĩrĩka amu ũrathũkia rũciũ rwa arutwo aya. And again, it's about the malpractice, and I know you do your best. I know you do. But at times, those of us who are center managers, supervisors, invigilators, they are sometimes found of culpable of exam malpractice. And it really makes me very sad when I have to interdict a teacher because of malpractice. Macharia augĩte arutani arĩa makanyitikana na ciĩko ta ici makabinyĩrĩria komishoni ĩno kũmoera ikinya rĩa watho kũrĩa nĩ bamwe na kũbuta wĩra. Maybe it is what is making us have the kind of children we have. Maybe even us as parents, if we cheated in our exams, maybe it affects our outlook when we get these jobs, and so let us just do the best we can. Maya mokĩte rĩrĩ minista wa gĩthomo George Magoha arugũrĩtie mwako wa irathi igĩrĩ thukuru-inĩ wa Barini gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Malindi, akiuga irathi cia kwamũkĩra arutwo ma secondary ya ngathĩ ya thĩ nĩ igũkorwo irĩkĩte gwako gũkinyĩra mũthia wa mweri wa kana mwaka ũkĩte. I want to assure the contractors that money will be paid on time, and that if we can complete this earlier than the president said in April, it will give us it will put us in good stead to organize and start the second phase just before May, and this would mean that all the classrooms could actually be ready before His Excellency the President exits. Magoha obo nĩ akomithĩtie mũtugo wa arutwo gũcina thukuru ta ũrĩa kũrabanĩkaga rũtha rũbĩtũku, akĩũria arutani magerie kwaranĩria na arutwo bamwe na aciari na kwarema arutwo acio matigetĩkĩrio maikare thukuru. But this nonsense of trying to ban a school because you have not been reading, you have been on drugs and you are doing other things, and now you want to ban the school so that everybody suffers. Minister yugĩte ministry ya gĩthomo ĩrĩ ibenyainĩ rĩa gũtigĩrĩra maya mothe nĩ makinyanĩra ta ũrĩa President Uhuru Kenyatta eriga kwathana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.